Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrambĩrĩria na rwĩmbo rũrũ. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo wathe ti kwĩremwo. Rũratwarana na uge wa tabarĩra ĩno ya wathe ti kwĩremwo. Mũini wa rwĩmbo rũrũ etagwo John Macharia na wathe wake nĩ wa moko. Haiya, ndarĩ moko merĩ. John Macharia kaingĩ na kaingĩ ndũngĩmwaga nyũmba-inĩ cia ikeno agĩcanjamũra andũ. Ta muone gũkũ matawa-inĩ ma. Ndamũria kana no twaranĩrie nake, aranjĩrire tũcemanie gwake mũciĩ kĩroko gĩa tene, njetĩkie atĩ nĩma wathe ti kwĩremwo. Ngaciarirwo kaunti ya Murang'a kũrĩa Kambĩrwa ĩ thĩinĩ wa Kĩharũ, na ngĩciarwo nĩ aciari akwa erĩ, Peter Macharia na my late mother etagwo Rosemary Mũmbi. Gwake mũciĩ ndĩrambire kũnyitwo ũgeni na cai. Tarora kuma mwaki wakio nginya cai ũhĩe wone ũkĩgegeara. Maũndũ marekwo na njara cia magũrũ. Ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro yakwa nĩ atĩ before njiarĩtwo nĩ kwarĩ na tarĩ ũrathi warathĩtwo. Gwĩtuĩka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ gũgũciarwo mwana ũhana ũndũ mũna. No ũndũ ũrĩa ũtapointĩtwo nĩ atĩ ngaciarĩrwo itũũra rĩna. No koguo andũ nĩ ma-expectaga kana thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩtuto nĩ kwa-expectaga nĩ gũgũciarwo mwana ũtarĩ na moko. Koguo andũ nĩ metereire mũno. Gũtuĩka nĩ mũgambo wa mũthuri wa hatũkire itũũra akiugaga, na koguo andũ nĩ matũra metereire. Warĩ mũgambo nĩ kuugo kugĩtwo. Na gũgũciarwo ciana nyingĩ no imwe nĩ igũkua, no kũrĩ ũmwe wakorwo egũtũra rĩ kĩrorerwa. John Macharia aranjĩra atĩ wathe wake nĩ wa gũciarwo naguo, gũthoma nginya kũgimara. Mami witũ gũkua akuire ndĩnokorwo mĩaka 6, tondũ akuire ndĩnokorwo mĩaka 6, no kwa ihinda nĩ makoretwo matiganĩte na maibatha ta kĩndũ 1998. Koguo ihinda rĩu baba akĩnjoya akĩndera na agĩtwarithia mũtũrĩre wakwa na mbere ta ciari arĩa angĩ, na nginya tũgĩkinya handũ tũgĩũka Thĩka gũkũ Kĩandutu, na nĩkuo ndambirie cukuru yakwa Joytown Thĩka. Ngĩthoma na mathĩna ma mwĩrĩ, kuona nĩ ngoragwo ndĩna thĩna wa gĩthũri, ndĩ asthmatic, na ihinda rĩu ngĩrerwo nĩ ndakorwo na mathĩna ma mũgongo. Nĩ ndakoragwo ngĩtwarwo check-ups cia mũgongo na gĩthũri nĩ kĩathumbũraga mũno. Koguo ndathomire na mathĩna maingĩ mũno rĩrĩa ndarĩ cukuru-inĩ, no makĩria ya ũguo nĩ ndagĩtoririe. Kũrĩ mwaka wa 2007 nĩ ndasponsorwo nĩ Kenyan Heart Foundation, ngĩtwarwo US for the check-up ya ngoro, na kuona nĩ ndabatara gwĩkwo surgery kũrorwo ũrĩa mwĩrĩ wakwa kũgaacĩra na ũgĩe na thayũ. Koguo nĩ hagire na complications cia maũndũ iria ciacũngĩrĩirie nyambe ndigane na gĩthomo kũu, ngĩtwarwo mũrĩmo kũrĩa ndathire period of time ndakoragwo ngĩrigitwo nĩ ndekire IT. No na ndacoka Kenya mwĩrĩ ndwatigire kũndindĩka, nĩ ndathire na mbere na kwamũkĩra treatment kana check-ups cia mahinda kwa mahinda. Koguo nĩ ciacũngĩrĩirie mũtũrĩre wakwa gũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ hanini. Aranjĩra ambatĩte mĩambato na mĩikũrũko. Kĩrĩndũ 2012 nĩguo ndambirie mũtũrĩre wakwa rĩu ta mwana wa kahĩĩ, ona thutha gũkorwo na mathĩna mau mothe. Aranjĩra rĩu ararĩmĩra kĩheo gĩake gĩa gũtarana na ũini. Kĩambĩrĩria gĩakwa gĩa gũthiaga irabu ndambĩtio gatene ndĩ mwanake mũnini, kuma rĩrĩa ndambirie kwĩrera kwa kahinda ta mĩaka rĩu 12. Ndambirie kwĩrera wĩteithie kũrĩa ndambirie gwĩkomborera nyũmba, ndambirie gwetha ũteithio kũrĩ andũ irabu-inĩ, mĩkawa-inĩ, no ngakorwo nginyũrũrio mũno
angĩ makĩnjĩraga ndute shati mona kana nĩ moko hithĩte tondũ nĩ ndĩrabatara kũrĩa na kũnyua na gũ-survive na mũtũrĩre ta andũ arĩa angĩ. Kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ngorwo ngĩrĩra kĩrabu nĩ mũndũ wanyitire guoko, kana Timo wa Esther, mũthuri to Timo wa Esther, nĩ wanyitire guoko akĩnjĩra ũkaga ũgacera kũrĩa-inĩ na nĩ tũgũkuonia wendo na we ĩtĩkĩra nao nĩ megũkwenda. Koguo ũndũ ũcio ũgĩthiĩ ũngucĩrĩirie, hagĩkinya handũ na niĩ ngĩgĩtuĩka mũini tao. Although before nduĩkĩte mũini tene ndirikanaga ndathiĩga ngeka maũndũ na magũrũ, ngonia arĩa ndũhũthagĩra thimũ na magũrũ na andũ makani support nĩ kũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Koguo ũndũ ũcio ũgĩthiĩ ndĩrĩrĩte ũguo nginya gũcũngĩrĩria nginya ihinda-inĩ rĩrĩ gũkorwo ndĩ irabu-inĩ mathaa maingĩ ma ũtukũ, gũkorwo ngĩina nĩguo hote gũkorwo ngĩkinyanĩria mũgate wakwa wa mũthenya. John Macharia ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Nyinĩte gospel na nyĩmbo ciakwa kona na maita maingĩ ngĩina ndikĩragia makĩria dakika 15. Still they understand my condition. Koguo nĩ mageragia kũni fixing between 20 to 15 minutes nĩko injiganu na nyingĩ ũtuĩka wa maitho tu wa rũthiomi. Ndithiaga kĩrabu nĩguo ndeithio, ndithiaga kĩrabu nĩguo nyonie, ndikarĩte barabara-inĩ kana street-inĩ nĩguo njethe kĩndũ gĩa kũrĩa kana ũteithio wothe kuma kwĩ mũndũ. Koguo njĩkaga ũndũ ũyũ kuma ngoro-inĩ yakwa kuona nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai anete kana ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ĩtanjĩrĩria njega ya kũhota kũ-heal, move on na mũtũrĩre. Ũndũ ũcemanagia na niĩ rĩngĩ atũraga kĩrabu, atũraga anyuĩte njohi na mbeca na maũndũ maingĩ, na mũndũ ũcio rĩrĩa nyona ũkona mũtũrĩre wake rĩngĩ agoka kanjĩra niĩ ndakuonirie ũkĩina na ũkĩarĩria andũ ũkĩhutia ngoro-inĩ yakwa mũno na meciria-inĩ makwa, kuona niĩ ndĩna moko na magũrũ na nĩ nguĩte ngoro kana nĩ ndĩte mwĩhoko. Tarĩu kwĩ mũthuri wĩrĩga kũndũgamia kĩnjĩra niĩ ndĩ mũnene mũna mũjeshi mũna nĩ ndĩrakinyĩte mũico, onokorwo ndĩraigua kĩrĩa waraina na Gĩkũyũ ũkĩaria Gĩkũyũ nĩ wanduta ũruti mũnene mũtũrĩre-inĩ wakwa. Koguo ngona ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ wa kĩrathimo kũrĩ andũ. Kĩoneki gĩake ndakĩandĩkĩte na moko, akĩandĩkĩte ngoro-inĩ. Tiramakania ũrĩa we ũtariĩ, bata nĩ ũgĩe na kĩo. Ngai ndangĩkũrathimia ũrĩ ũrĩrĩ-inĩ. Thaa icio nĩ ingĩikara handũ ũguo, Ngai ndangĩũka kũrehere kĩrathimo oro ũguo. No nginya ũgerie, no nginya ũng'eng'ane. Nĩkĩo ndĩhothaga kwaga gũkoma ũtukũ na mathĩna makwa ma mwĩrĩ. Ngageria kũng'ang'ana mũno ũtukũ nĩguo hote gũkinyanĩria mũtũrĩre wakwa ta andũ arĩa angĩ. Nĩ tondũ ithaa rĩrĩ ingĩkoma haha njuge ndie moko, John ũka weterera gũka gũteithio, John eterera gwĩkĩrwo, ndingĩkinyanĩria kĩroto gĩakwa gũthiĩ na mbere. Gũthiĩ na mbere na wĩini, gũtheremia wĩini wakwa tũrĩa kũngĩhotekeka na gũkinyĩra kĩrĩndĩ tũrĩa kũngĩhotekeka. Njenjie rũrĩrĩ na mũndũ ũyũ ũiguaga rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ na thiĩ na mbere na kũma intact thĩinĩ wa meciria mao, kwĩĩtĩkĩra na kwĩyũkia ũrĩa mũndũ ahana. Nĩ gũkorwo na gũkorwo mũndũ ena wathe harĩ andũ aingĩ mũno mena na mathĩna matiganĩte, ona makĩrĩte mena andũ arĩa mena mawathe. Hena andũ aingĩ agima mũno mena challenges, managerera challenges nditũ mũtũrĩre-inĩ makĩria rĩngĩ ya mũndũ wĩna wathe. Koguo no nginya thiĩ na mbere na kũmotivate andũ na kũmonia atĩ nĩ batiĩ na nĩ mabatiĩ kwĩĩtĩkĩra na gwĩtambũra. Nĩma atĩ nyinĩte gospel rwĩmbo rwakwa mbere rugaga nĩkĩ wanengĩrire Ngai, rugaga nĩkĩ we waheire Ngai hĩndĩ ĩrĩa we wekorire wĩna moko na magũrũ ona mwĩrĩ wĩ mũgima. Nĩkĩ we waheire Ngai hĩndĩ ĩrĩa we wekorire wĩna moko na magũrũ ona mwĩrĩ wĩ mũgima. Ndũraga ndengeranĩtie na mathĩna mathino no Ngai akandirikania atĩ niĩ ndĩ thahabu. Ndacoka ndaruta rũngĩ rwerũ rauga ndone marigagwo otagatea gũtũra thĩ ona ũngĩkorwo ndombirwo ndĩna wathe mũtũrĩre-inĩ na ũndũ ũrĩa ũkenagia na ũgakenia ngoro yakwa nĩtĩ ona itarĩ na moko John ndĩhokete o Ngai njuge wathe ti kwĩremwo njuge wathe ti gũkĩga ona kana kwaga gwĩciria
njuge wathe ti kwiremwo. Rũgano rwa John Macharia kana John the Ambassador uria aciarirwo ena wathe wa moko uria twarithitie muturire wake hamwe na gutindika kiheo giake kia woini ni wira muiganu kuna ati wathe ti kwiremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.